Murigia na kio no gicokagia guo na mudurume tari mburi daragia ciaka no taviaga aigaga no ciagina na mutigo iganjo dagaga giakuya nina ni thimo cigunukaga atagithuku na gakena muno nyundu ohoro ucio tondu ngamenya utana wagia uragira ngoroini na muhiki muthaka ageragira thome wagia na ne ha kaundu kwendaga tucire ungithia na mbere kurora ria me mitambo-ini ndona kwina andu aingi muno me mitambo-ini no tuguthii na mbere tugiciraga no mbere nene gwata ndai ndagwata nyakairo ikumbi-ini nyungu ya mbariki hau ni hegara nituwathii wega biu na he mundu wanjuria kiuria na ndikumugweta tondu andu aya nene thirikari-ini matiendaga gutinda makimemerekio muno no ni mundu munene thirikari-ini aiga wi munini muno na ni uraria ciugo njega ati ukirira giki urutite ku kana ati anjira maundu ni meri areretwo ni cuwe kana gakorwo ni guthoma ni mabuku kana gakorwo ni guthoma mabuku kana gakorwo ni endete kirira ndugicokeria munene ucio na ni minister thirikari-ini ino ikuo kahinda-ini gaka weri maundu ta hau matatu wa mbere ni kwenjera kirira mwendi akawashiga tungu ni kwenjera wa keri ndaturia ndi thigari na wendo wa thigari na cucu na guka gakorwo ati hindi cukuru ya hinguo ni kuria gicagi na cucu na ni gukiigua kiugo kiario na ni gukumenya maundu uria marathii wa gatatu ni nyendete muno uhoro wa ugikuyu kuma ndi munini ri ni ndathomaga thiomi ndari cukuru ndathomire githungu na githweri kuma hau ndi cukuru ndathomire kibaranja na ndathomire kijapani ndi munini haya icio ciothe ndathomete koguo ruthiomi ni kindu gikoragwo thiini wakwa na ndikiendete kuma hau ri tugicoka uhoro wa ruthiomi ri kiria kiratuma andu mamene ugikuyu ri ni tondu matiui ugikuyu maragia ugikuyu matukanitie na thiomi ingi magakwira atiriri muthuri ti togno togno ta imagine ndacererwo muno na hindi ngucaragirwo na by the way ndo ya lift na lift ndo kuruta wira ndahinya stop yare ya stop uyu cio mundu ararĩ gĩkũyũ no gĩkĩrĩ nĩ kĩogomu kĩharũkĩte kĩgeno thĩiniĩ na tondũ nĩguo oĩ na nĩguo erĩtwo koguo ũgakora ona matukũ maya tũrĩ rĩ twĩna andũ mena mĩaka mĩrongo mũgwanja mĩrongo ĩnana acio ndĩragũtarĩria matoĩ ũgĩkũyũ na ũndũire wa mũgĩkũyũ maiguaga tarĩ ng'ano njerũ na ona matingĩenda ũhoro wa matigaire manoro-inĩ kũnorwo matinoretwo kana makahagaria meciria mao na ũgĩkũyũ matikoretwo na mũtiri mwega wa kũmatira na kũmuonia ũgĩkũyũ nĩ kĩĩ na kuma hau rĩ magakorwo nĩ marora mũno koguo ona rũthiomi rwika nĩ rũteaga mũndũ tondũ wanaigua na nyĩmbo ta kũigua karĩmbo kauga ngũcũ nĩ ngũcũcũ ĩyo ngũkamana ndiuma iria nĩ ngũgĩra ira nĩ ngũgĩra ira ciana ikona gĩa kwĩaka wambũrũru no rwaitimũ kĩrĩnyaga ĩyo ĩyo haya tũthiĩ kwĩ rũthiomi ngũcũ nĩ mũthige ngucu nĩ mũthige ngucu nĩ mũthige tako ũnyitĩrĩre oro ũguo kĩhanya-inĩ kwambe ũnyitĩrĩre mũthigi oro ũguo kĩhanya-inĩ tondũ he kĩũria gĩoka hakiri-inĩ ciakwa hĩndĩ ĩyo twĩna rwĩmbo rũu rwa ngũcũ nĩ ngũcũcũ tondũ niĩ ndĩramenya ũrĩa rũrakiuga rũrathiĩ ũhoro wa thang'atũ na rũkaaria ũhoro wa gathagĩ na nyaguthũ na nyacũng'a na amĩgĩgĩ yakira na nĩ ndĩrona producer wakwa he kaũndũ ũrenda gwĩka na nĩnjuĩ nĩ egũgĩka nĩgetha maũndũ mothe magĩthiĩ wega na nĩgetha maũndũ mothe makĩagĩrĩre na tũgĩthiaga na mbere no wega mwĩroreri gũkũmenyithia atĩ tũrĩ o thĩinĩ wa ceceni twendete ya wega tv ngĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ na nĩ gũtuĩkaga atĩ gatitũ ka mumuo nĩ irĩ kana gĩthaka kĩa mumuo nĩ irĩ no kĩo kĩmĩtĩ ĩrĩa mĩega nĩ kĩ gĩtũmaga kwĩrwo atĩ gatitũ ka mumuo nĩ irĩ nĩko kĩmĩtĩ ĩrĩa mĩega rĩu rĩu ndamĩra mũtĩ mwega rĩ nĩ wa kũhũrwo nĩ kĩhĩ kana ihĩ na mahiga tondũ wĩna maciaro mumuo nĩ irĩ rĩ nĩ mũndũ ũtarĩ na indo nĩguo nĩ mũgarũ na mwendo nĩ irĩ mwendo nĩ irĩ muoyo mumuo nĩ irĩ muoyo no ni mugaro mumuo nĩ irĩ rĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega agĩkorwo arĩ nakĩo gũkũ thĩ tirĩ na tindo na ti ciana na tindo cia thakame ta mahiũ na rĩu mumuo nĩ irĩ rĩ ti mũndũ ũhetwo gĩtĩo gĩkũyũ-inĩ no mwendo nĩ irĩ rĩ nĩ muma andũ nĩ mũgarũ na mumuo nĩ irĩ
na ni hore kurenda kurungatiriri andu mugaga ati mutumio endetwo muno arakua ri endetwo muno kuri ahikite ri ni mwendwa ni acha mwendwa ni ni mundu wothe wendetwo mwendwa ni ni mundu wothe mwendwa ni moyo e moyo no mutigaire ri ni mundu ri kiye kuhuruka ndari kuo thutha waku ri hena thingira wa muthamaki na thingira wa muthamaki wi kundu guthaka muno kwina nginya ngirini kwina rangi wa miti na thingira ucio ni mwandike iguru thingira wa muthamaki na wina mucobe na nila mwene e muoyo na thingira ucio wina nginya mwaki thingira ni ki na waimire tondu ya mundu rigo tukiugate twi thingira ndaramenya thingira ni ki thingira ni ki na waimire ku na ni kwari nginya maundu metagwo head tax ni kwari kindu getagwo hack tax hatu tarire thingira waimire ku na thingira ni ki aboga no ginyo gya kirwo taboga ni cigo ici ha taboga ni haha thingi thingi ni dathinga ira ira ni ira riria tugiraga kuria kirinyaga kinyaga na ira ni ritheru ira ni ritheru na kwera kwa tiri makinya ma ngai kuria kirinyaga tiri ni ucio niguo umaga ira luko go ni thingi na ira na ira muthuri mugikuyu ehe aikare e muthingu hinde ciothe na etha hure ni guwa kwa kwetha hura ni guwa oka etha hure na mundu ya toyo wa mutua ruru akoro ni ya kurathima ciana ciake ni wa mutua ruru ni gutwira ni ki ni ya kurathima ciana ciake othe moke na mutumia ya mukuru nyakiambi nyakiamburi mutaitura mweji wa muiru acio the ni kia baba othe moke na ciana ciao mahakwaira na riu ri iranira muthuri nake mutumia aruragia na ki na bariki bariki ira tukwariti haria ira tukwariti haria akaruria na bariki nake muthuri akaeka atia akamahakaira kwoguo thingira ri wa muthuri mucobe uyu ri muthuri ehera ri mucobe uyu ni unaguo unaguo nu unaguo ni irigithathi riake unaguo ni irigithathi riake niguo tuhote kuingira riri igongona riria ria hukuro hau tukaria hindi ingi igongona riria ihu muno no mucobe ni wakiona niguo ria haya muthuri ri aikara thingira na ni kwi mwaki no ti wa kuruga ni otero na thingira ino ri mutumia nake aikara nyumba kwoguo igongona ria umbi ritikagwo ithingira rwikagirwo nyumba ya mutumia niguo ndeciria mirori gwakwa ni anyita uria ndenda kuga hau ni hega kwoguo na muri akiuma nyumba atanacoka thingira no mwaka etha hure haria ni hari kibaca kia mai no mwaka etha hure wagita kibaca ini etha hure atanacoka ki atana kathingira kwoguo thingira ni ya muthuri na muci ukona thingira imwe utikona thingira igire kare ithatu ni thingira umwe wa muthuri na ni kwi ithuno cianake na nyumba cia tumia ndi kana twi hamwe twi hamwe muno ni twanyitana muno no agurana ri ake ake thutha wa ke wa nyina mwanake agurana no thingira ni ya muthuri mwenye mucii mucii ni wa muthuri nyumba ni cia tumia hau ndeciria ni ndatheria hau ni watheria ni hega ana wathithio ni wainaina wainaina ni wakuria mwaki wa manguo na ndiraigua agitwo wainaina ati arutite nginya rwara riu ndinamenya uria gwakiirwo icio nitukwaria twathi keheri-ini he batha ungiatuikire batha no gukihitana etagwo batha Joseph Valencia ni producer umwe munene muno e mitambo-ini na aranjira kirira kirumenyambo na akanjira ati murigia na kio niguo gicokagia nguo anjuria nguri uguo ni kuga atia riu ri na utanacokia kiu ri Bethi Chege aranjire kiganjo thika mundu ugwitwo James Mbugua akanjira thai wakini ndiu angijita wakini ni kira tutiakiruire nake nie haya mundu ungi ugwitwo no niguo kira kumenya James Mbugua no wakiri akanjira thai Benson Dabi akanjira ni muceranga ng'anda mbia thayu ugikuyu thayu ugitagathira kimani mugwawerwa kanjira thayu thayu muthamaki na twi hamwe muciri ngugi mwithaga kwa South Africa kundu gwitagwo Lesotho akanjira mitambo-ini ani ngatho muno muciri ngugi mwithaga DJ Dolls ekure mwena wa America ni umwe DJ Dolls atura redi mwe guku ni mwana kawa kwa muno twathiaga kuria kani nake handu heho thikarundi na aranjira mitambo-ini na kanja kiruma kirira kirumenyambo fatha ungiatuikire fatha ukihitana ri akihikania mbere atuikite fatha ri ya tuya ni mwanake munini na ni murata wakwa na ni anake aria amwe ndaraka na ni murata wakwa mono na nyaga ithio nginya ni wa ngari mungui na korio athire ku koguo fatha nyugo twira kuria wathire tumwitaga fatha no ti fatha actually ti fatha ni kuria hari haga tabarira cia gathoreki ni tukamutio tukamufatithia tukamwita fatha aroiga murigia na kio
nuwo gicokagia nguo ni gitu eh uri kwa maundu mangitanga ta kwari haki no tugire kihereini au hau nutu kumucokeria na comment section tumwandikira kiria gicokia haki nganga ini to kwa maundu tanga ta gucokia kinganga ini niguo tondu wujirie ati ni media lo media ro ene bits kwa maundu meho mundu athia na karora ewe gituka tuhuro tuhutiri guru guo mutwa ruru emire ko mutwa ruru wene watu taririe ya warira wega muno watwira horo wa mutiro mama hau watwira horo wa mutwa ruru na kiumia ruru kiumia ruru uthie ruru kahe ni gabia uthie ruru kagacho kihuini na gakura hanini gabia gutwara ruru nugo kamenya horo wa ngobe na mburi na mahiu riu hede wathie kuri ithia nuko gwitagwo wathie ruru na ruru ni rutuithagio na rutuithagio kurugamiria kurugamiria na riu tondu ni twarugamiria ri nugo mutiro ri ruru turoke rucio mutwa ruru ri wabe omenye mwaki utigagwo wathingira kukoge wakwamba ukahorio niki ni tondu riu ri haha ri nitwenda gukora ihinda ya muthuri e mucie na ciana ciake na mutumia wake makona mahoya na macokerie murungu ngatho ucio maigite ihinda-ini riu na coke acokie mwaki utumia ke nyumba na acoke arathime ciana ciake na matinde na ciana ciake amaget akoni no koni tuhina nake matide na ithe na ile tu matide na manyina mahota gutarwo na gukwa wi kuhoreru niguo muthenya ucio ngi wakiumia ruru magicokere uria makoragwo o wiki na uthia na mbere ai mutugo wa mugikuyu na nikyo ru na cigo imwe ta kiumia niko iguga andu makiuga kiumia no mati kiumia kiumire ku ni mutugo wa mugikuyu ukaru hanini no ni tondu mugikuyu ari mundu wa kurima na wikana mahiu uhoro cio ni mwega muno na he muthomi wa mohoro jorua guku na ni jorua iria imwe citikite thini wa central na sub sahara na africa etago wangeci wakagure wangeci wakagure no watu thomera mohoro ma the mwe nyaguthu thomera mohoro ma thaithatu aranjira waga kungeithia na waga kuga ninge guthoma mohoro umenye no ngukurogithia kogo ogeithe ka gezi cia wangeci wakagure na ni ngatho muno ni tuthiite na mbere wega muno ndirathi na mbere ngiroraga cioria he muritu tuinaga na kihirira ina mugithi wetagwo waithira etagwo ithira ciracira aranjire mitamboini na kanjira ugeithike muno he mundu reita Navy Stocks akanjira thayu ndarigwo amenyire gikuyu ri naigwa maritwa maria reita na he mundu ragira kiwanjira thai muthuri ni kahwai wa mugweru mumbui wa mbari ya marigu hau ha murigia nakio ni hodi twatidania nawe maguo thai ni twarithia horo amurigia nakio kuria tuma maguo mwakiini na tutigutira tugigicokera na ni ngatho muno na ungithirie oinini oro rutite rwara no ucio wothe ni mwega riu ri tondu kihoto kiunaga utamugete kana tukoiga ati gituthaga ruga rutunge no undu umwe na kuga ati gakioha ni koi uria kariina kana gakibatha ni koi uria karithoitha niki gitumaga kwirwa ati kana we ni utuite matathegi kai gutio matathegi ari undu munene atia wa mbere ni muthuri akoragwo akirongorerio kana atuite matathegi rĩu rĩ muthuri etagwo etĩkaga muthuri rĩ rĩrĩa atua muka mundurume atua muka amutua hau nĩ tũkũmacacĩria amutua rĩa nake muka ũyũ rĩ ohe nda rĩ agĩa na njoka ageni aciae muthuri ũyũ nĩ etĩkaga muthuri no agetĩka na mũtumia na tondũ ũyũ nĩ muthuri rĩ atua matathegi tondũ nyũmba ya mũtumia nĩ rĩ thegi nĩ ĩtagwo private store na ũrĩa ũcaretwo ũrĩrĩ wa mũtumia wĩ haha na rĩu kĩongo ĩthiĩte kwĩgimana na kĩrĩa na thegi na kuma thegi rĩ hena kĩrĩrĩ kĩa irĩtu na irĩtu maroragia mũtwe wao gĩcegũ ndiũĩ kana nĩ wanyita ũhoro ũcio tondũ haha hena kĩoneki irĩtu aya mekĩrĩrĩ rĩ nĩ magakũrwo na rũracio na mbũri ciume gĩcegũ kũrĩa magathiĩ na mbũri ciũke ndiũĩ kana nĩ wanyita na haha rĩ hena mũtumia mwene ũrĩrĩ na mũtwe wake rĩ ũrorete kĩ thegi na mũthuri rĩ nĩ atua matathe thegi
Kugithie atia thini wa muci kugikinya mutumia ni agaruruka muthuri na onia ciana wene we wikaga maundu mothe tondu thiku ici niguo gucenjetie ati mutumia ni we weka maundu mothe na agithia muthuri gitio gwi ciana ciana ici ciina ngeko cia muthuri uyu ciana ici ciina ndithio na nditika na ndehe na jeme na icanjama na ciigau na ciigirari na wari mwari na muruba ni tondu muthuri uyu ena kinyanyo na nyitwo ni ngeko ya ngoro na nyitwo ni kinyitana gikundo ni kwagirwo gitio ni ciana ici ni maundu maria ciana ici cirerwo ni nyina tariria tumia ri haha ri ni kuri riri uigua kwe mutumia wa mburi na mutumia wa thia na ndire ciria aingi ni athia nyine ndi yoneire aingi ni athia riu ri tondu twahuthia ruracio ri na racio ni irathimo ri titi thogora wa mutumia ri warika kwa mutumia watoro ni thogu akuguranire akure mutumia na mburi oke gwaku na riu ri nikirathimo ragaya ungia ungithie mugaro na kirathimo giki okondira citia ri gikuyukana mutumia ucio tu waku na ciana icio ti ciaku mundu ungia ngiuka mundu mwega ngigera hana hau ri amwoya na muraciria ri ciana icio ciothe cituikaga ciake na ciciare na mburi na cikure kwoguo ri muthuri ucio uraririo hau uroneka tatari na kiene ri ka muthuri kihunguyo ri tukwenda kwamba kumenya atiriri ka ni aracitie na ringi hindi cia maha hindi ya turaracia ri ni uigua uhoro wa munyu ni uigua uhoro wa murigo wa ngu indo icio cia gutuma kihiko giaku kigia cama cia kurumia kihiko giaku kwoguo okorwo indo cia maha citiatwarirwo ri na maundu maya mangiri no cikwaga gukorwo ni cigucungiriria mwaki waku uhore waku mucii na mwaki uyu wakihoraga ri andu akigua mutumia nake ni akugaruruka ngoro tondu maundu maya ri ukihiko ni kindu githeru uhoro wa gwikarania ugurani ni uhoro mutheru ungiruga marungo mamwe ri hena kindu gigukora thutha hena mbara gigukora thutha ni thayu muno na ni gutuikaga gikuyu-ini mukuithia ari itigi kuri muthati na tondu ni twacokire nyumba cia kaitu tukiuma nyumba citu ri he andu hagakinya tucokie undu iri uria witu ithua thuri tugathingagire thingira tondu ni twakihenirio na tukirihio magoti na magoti macio makiaga guthie na mbere wega he andu hagakinya na ni wageithio he mundu wa kugeithia muno witagwo Jeri etagwo Emily Jeri ni mwari wakwa Eldoret na nyara kugeithia muno na ni ngatho muno Jeri nyundu agugiko mitambo ini ngeneria kuria ya mubi muno au githirie mugathigia muno na ni ngatho muno no geithie ginya maitu mugaciko ucio na ni ngatho muno he andu hagakinya tucoke tucokio thingu itu tondu ni twahenirio tukirihio magoti tukihinyiririka tukihinyiririo guyukava mativ action kana guyuka kiundu kina nditika gigitutindikiriri ithua rume boy child mwana gitindikiririo ti wonaga nginya aria mathia makanithaini ihisi nagira thutha ati mwana wa kairitu kiki arira gikero wedo agiru ko kirira we wagiru ko kiumia mwana ucio agakura na kindu gitagwo unfinished businesses kana maundu matarikire tondu mwana ndaririre riria angia afataire kurira ruoroya rwari thini wake ndahotire kwiturura kana ndahotire kwi express he andu hagakinya tugie na collection point he andu hagakinya tucoke magomano ni majira tuge haha no bugi yatereire muriha tuge haha niho wa nyumba na wa ikumbi cia thongomaneire haha no ruhiu rwa mondo na wathingira cia thongomaneire he andu hagakinya tumenye ni ha bugi yatereire muriha riu ri matukå maya tå rä rä andå nä mageria må no ona å ngä thiä nenda-inä nä å gåkora kwä arume mageria kå må no kå rå mbuia å horo wa ciana mwana wa kahä kana arå me mahika kå matara mahikania magå taro na marikaga na atumia ao njä ra ä mwe yateithia må no rä nä må thuri gå thiä kä ama we wagä a rå baru rä waku rä ndå gä thiä kä ama wokere athuri na wamenya nä rå baru waku biå tå raikara na mbaru ciene
wakinya kiamba ine ri tugiruko cia kiamba tugiruko cia kiamba thori cio nirunye no we wakinya kiamba ine nyo kuona uteithio haya kwena no no wa makawe aba we cirie uracuke arahure meciria maku we uri atiriri maundu ma marangora ri ni mare makora mundu ngi mare makora murato cio ngi wakwa muranirie arume ni maranirie makinya handu matuitu atiriri ithe turi arume ri tenda gukikara ta arume na arume maikaraga atia na arume hindi ya maikara ndundu-ini cia thuri ri tungicira atia tuhote gwikura ithe ta thuri niguo micii itu ihote kurugama niguo tukindire undu rume witu airu ti nimekirire cume biu riu na matuonirie ciero biu na wacemania na airitu taunu ugakora må konya å ihå rä tondu ekirite te kanyamå karetwo ndikaä ko kamicå ka nä kogatumbå kati ndira ätagwo bottom angaretwo bottom top nyamå icio ngana hotpant ngana ndå nginya nä mathire mecorete biå rä u nginya ona må ndå rå methutha agwä kä ire mathabu mothe å rä a wothe wä humbä teona nyå ngå ya gä theri ona nyå ngå ya gä theri na rä u nginya ona nä arä kirie nawe rä u ona ngä kå geithia må ndå rå me cio ona nä arä kä tie nawe tondå nä wä corire biå å gacoka å gakora nginya gathagä nä mekärire rä u nginya kaimba biå rä u nginya ona må ndå wä humbä te å racemania nake å kamwä kagä ra mathabu nguo ici cia å rathoni nä cio ciacå ngä rä ria waganu å yå kå ingä tondå rä u airä tu nä mathire njaga tondå ndä racemanirie na å ngä ekä rä te nyamå ici mekagä ra cia kå nyita rä o ngero njiguaga magä ciä ta anga mbura ena mbura theri ne taåni na må gongo ena kä rema ndecia kana nä kä a mbathi maki gä congi ta mbomu ndä rarigwo atä rä nguo ici mekä ra cia thoni å å rä nä cio ciacå ngä rä ria waganu å yå waingä ha bå rå ri å yå nginya mbura yaga rä u rä ha mbura rä mathamakä rä rangenia må no rä u rä kä rä akä gä kä kä ritå na nä kä hå thå må no reke tå gä coki nä ihenya na ihenya kä ndå kä a mbere wakora må ciä å yå rä tå rathä kwa må ciä å yå rä kwäna anake rä na irä tu atano må ciä å rä å ngä rä kwina anake tatå na irä tu atandatå må ciä å rä å ngä rä kwäna anake ana na irä tu anana twatå rana mä ciä rä tatå rä airä tu nä waingä gå kä ra arå me haya kå rathiä atä a airä tu nä må thomu na agä thiä akandä kwo wä ra na agathoma wega må noagatuä na nä mwega må no na mä tugo yake nä mä ega no rä u rä ndä rarä ona må ndå akå må thekia ndä rana må ndå agä ka atä awakå må thekia nä rä må ndå akå må thekia na haha rä må ndå rå me å yå rä mwega angä onire rä nagä ire må tumia na watho å kä ingä ra må ndå agä na må tumia å mwe no nä kwacenjiri icigtondigä watho ta å cio wakuga atä må ndå ikae na må tumia å mwe nyiä ndä ndana rä u rä å yå watiguo rä atarä na må ndå rä na nä må thaka rä na nä må thomu rä na nä arenda mwana rä agwä ka atä a agä e må thuri na ndarä gä thia anyite må ndå na amwohe na macegera nä guo amå hikie no nä gä kuä inä mbegå ndä kiumanagwo nä yakå handa ndiumanagwo rä u hau nä ho tå rä rä u rä rä u gä kå inä rä mbegå ä yo yahandirwo mbegå ä kä handwo rä u ciana nä nyingä no airä tu matirä na kä matirä na thuri matirä na thuri na rä u nä kä ona airä tu aingä nä marathiä nja ya bå rå ri makahikio nja ya bå rå ri kana angä magoka gå kå ageni magoka gå makamahikia caina nä guo gwarä caina magaceraga mwana å mwe wacera mwana å mwe rä wana nä kairä tå koraga må tumia koraga okorwo nä kahä agagigana kahä ihä cigä ciarwo nyingä må no gå kä aga irä airä tu rä u anake acio rä itå ra-inä rä mwe må iritå ahika rä anake magatinda magä tengeria kä må iritå å cio rä a må mahatania na må thuri we rä akamwoya rä u rä gå kå na gå kå nä guo nä må garå gå kå irä tu nä ingä gå kä ra kä athuri athuri kwoguo mä tugo ä mwe tikuga nä mä ega no ä racå ngä rä rwo nä wagi wa arume nä thayå na ndä raigua ngä rwo nä rå kwaro atä nyume mbia ciakwa nä ciathira ndä kä two nginya na kä manu wa må go wa werå nä ngatho kä njä ra thayå må thamaki twä hamwe benjamin gä caru nä ngatho charles kä rite kanjä ra rå irå wellocked thayå motaro me bata må no kagwamba kamau joseph kanjä ra tuned in from kanunga kiambu and må gwa kanjä ra thayå nyå mba itå tuned from iraq benson dapia akanjä ra mwago witå wä cama no nä tuorire tå kä å ra biå må thamaki ndå mere inyiä nä ndä rathiä na mbere na kå mera å cio nyandå arä a mandä ga kågerera facebook nä nengereirie å thimå wä facebook nyiä ndirä facebook na ndä ramba gå coka na ihenya na tondå wa ngarä wa rå kwarwo nyä aranegena matå inä makwa anegenagä ra haha aranjä ra rä u nä gå tå ma tå butwo na tondå tå tikågera gwitå kwage må turä na he må ndå namba yake ä rä kä te na 140 0710 ikarä kana 140 akaiga atä kä rä ra kä a å gä kå yå
nikirabatara guthingatwo muno ni ngatho muno kirirunye ni gwenda weka mweke gaka nigetha ugire andu horo ni mathama itu mathira tugacemania nawe haha muthenya wa juma muthi tukiaria horo wigie ruthiomi ruhiri tukaria horo wigie thimo dai na ruthiomi ngatha twimenye wega no ngeigwa tihinya gutuhe namba yaku ya thimo Facebook yaku kuri ukoragwo uria wikaga nigetha mundu ngigufatara ahote wiukunyita tuhe namba yaku Mwilolari, hama leto jita kwa kireru nye, kana kama uwagi shau. Ogidhe korea YouTube ni ukura wa kireru nye. Dalishi ya kwane 0706-370-184. Na dali ya kwa WhatsApp ni 0777-370-184. Ogidhe keria domeleri guhe kwa WhatsApp ni tukwa aneria. Weko na shuria ni tukwa aneria. Na niye gora woko Nairobi no mehango ine na de mutari wa idafu ndaraga madafu nika madafu eh nika madafu accountant eh nika madafu iyo sabana gira wali mwa madafu akigira na niye giuma no mabia ne juwe kwa hiyo mudu akenda kujaliria na jaliria na rwenda inde ko ya Twitter kirerunye ko ya Facebook kirerunye YouTube kirerunye na tudo tuga kuyo ne kirerunye ke koyone kirirunye ni ngatho muno twakena muno munenya ngakurathime na kurangire na kugitire namba yake ya thimu aiga 0706 370 184 0706 370 184 na WhatsApp ni 0777 370 184 dakurie ni fatara ka kuona na bali tare mwetu ikaingira haha dakurie 0706 370 184 na WhatsApp ni 0777 370 184 isori sio hakiriria ndahirwo ni mwenenyaga ndu uhoro cio ungenda kunjeriria ungenda ngurangire igongona oriothe kana ungenda guitirwo mbugu kana ungenda ngurorere mau toro nie ndoigire ndiregire ndigicoka kwihitha ati ndigicoka kwanirira ati ndikioni ndikioni na roko munde anagirira kwenda kuma ni kume akiri nyithikarire gitiriki kahinda gaka na no connect ya haga kona mundu ungi na last year ti ndi ndirari ha nyundu uhoro cio ungifatara guitirwo mbugu kana ungifatara kumenya maundu maku kana ungifatara kumenya maundu matiganite no ujaririe gitubi ndi mugongoni ndi mundu mugomukunure wa ungai na ndiri murogi nyundu uhoro cio namba yako ya thimu ni 0777 145 161 0777 145 161 nyandikira WhatsApp nyandikira SMS na ndukambe kuhura thimu tondu wahura thimu ndikuingira tondu thimu itasavete thimu ine yakwa ndingagira YouTube ni thingira wa Togno TikTok ni muthamaki Togno na rucio twi live tha inya cia muthenya thini wa TikTok yakwa na ni thayo ni ngatho muno rukwaro ni ngatho muno mundu witwa wa ngari riu kahindi na ngatetereira wa ngeciwa kagure ni getha aingire na mohoro mwene nyaga murathime mwene nyaga murangire angiro mugitira na thuri othe kia mare othe mari thai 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 na